Wĩhorie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ, ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ, no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro, ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene, ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No wende gũthoma gĩthomo kĩna ũgacĩru ũka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo charter. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C- ũgathomera diploma, D+ kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711949006 o rĩngĩ 0711949006. Greater University, quality education for the real world. Mogene motare Inooro FM. Rebororo ne taifuku, taito ne mombi. Itu doe de monini tioe koligire nako. Otire dhora itagere hade konarege. Moiga kariga tene no ni kuiga kavatene uye oi mombi ne horire tukio thaka wa kimerera ni kiwa fashion ne misaga muno rire waruga gata maito dure uwa kemenyu ile ogekera fafa vito Samido Dariganero rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcora gathĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka ũiĩ ũi mombi nĩ horire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Ule uwa kemenyu ile ogekira baba vito Mofam Oret ya avocado Blueband ya mkikuwe Ukare moide ni mwega na ni uyu Ito marometi mairanga ni kiarometi rwamba Tuliga guo hano takere kia jira ine Ugitwe kambeo ya kurea tunatia wiki kumbe Oi mombi ne warire wathũkio thaka wa kimerera nĩ kiugo fashion nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ uwa kĩmenyu irio gĩkĩra baba witũ no akũhenirie ndũrĩ mũthako guo mbĩtũ Dole uwe akanagio thio rimwe ngarigwo niwe Ndaririkano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ Ondonaga hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno Ũiĩ ũi mombi nĩ warire
Mathukio thaka wa kimerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ ua kĩmenyu irio ngĩkĩra baba witũ kori witũ Wakarede wa David na Simon Kamonde tũgĩtumaga thabarĩ ya meciria ya kumarware gatumikinya nyatarwa na rĩka kuona rĩngĩ urĩre ngitokĩinagwo rĩa wamenyeretie onĩnjũ ĩno njage gũkuona mũnĩ waturũkirie ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ ua kĩmenyu irio gĩkĩra baba witũ Wakarede wa David na Simon Kamonde tugethele Rĩbororo nĩ ta ibuku raitũ nĩ mũmbi ĩrĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩkorĩire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ ua kĩmenyu irio gĩkĩra baba witũ Samido ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga fiuta no rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ ua kĩmenyu irio gĩkĩra baba witũ Mofang Orekia avocado Blueband ya mkikuiwe ũkarĩ mũithe nĩ mwega na nĩ ũĩ ũguo ritho marũme ti mairanga nĩ kĩarũme twĩrwamba tũringaga nguo hano ta kĩerekia njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ ua kĩmenyu irio gĩkĩra baba witũ Wakarede wa David na Simon Kamonde no akũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo ndũrĩ uĩ akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe ngaririkano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ ondonago hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ ua kĩmenyu irio gĩkĩra baba witũ Kori witũ we nĩ ũmuonete ndumaga thabarĩ ya meciria ya kumarware gatumikinya nyatarwa na rĩka kuona rĩngĩ urĩre ngitokĩinagwo rĩa wamenyeretie onĩnjũ ĩno njage gũkuona mũnĩ waturũkirie ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ ua kĩmenyu irio gĩkĩra baba witũ Ewo imombi ne warire Alikwa
noneka kuona rĩngĩ njiganĩre we mũthako ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuona rĩngĩ nĩmisaga gũkuona rĩngĩ wĩna coro o ũrĩa watũraga tene rĩu wĩhakanagia twacemania kona ũhana familia all the way kuma kundu gwitagwo Oljororoka kuu nĩ Nyandarua County etagwo Samido Mushoki kana baba nimo rorwetagwo Mubi. Happy New Year. Mwaka ni mweru uyu nĩ tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka muthikĩrĩria nĩ wa 2026 harĩa hothe ũrĩ. How are you and good afternoon kwanyu kuhana atia wa mathani ucokereirie kana ũrĩa macinani rĩu kuma thaa ici nginya ciande thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ gĩthaa gĩa kũihũria iki nĩ gĩthaa kĩa jeshi. Yes ibuku rĩtũ nĩ mũmbi ĩrĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ kwarĩgire nakũ gĩthaa gĩkĩ tuga nĩ gĩthaa kĩa jeshi. Mathaa rĩu nĩ merĩ Kamondi abatũhunjĩria wega atwĩra ciĩgiĩ restoration atwĩra Ngai witũ ti wa kĩrathimo kĩmwe. Hallelujah. Rĩu kĩhiki nĩ gĩoka rĩu kuma haha nĩ buruguto toguo tu. Mwĩtagwo DJ Baja is in the house and Friday weekend ĩrĩ haha nĩ weekend ya mbere ya mweri wa Januari harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana na tu live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X na Inoro K itogwo tu wathi kundu gwetagwo TikTok Inoro FM koguo othe guthuka tuke mata witũ thie kuragwa 22989 ucio nĩ mwena wa SMS rakatumenya we Friday akwira gutwarithia atia. Karibu sana jetagwo kĩhiki akarĩndĩ wa ndeithi niĩ ndĩ fiti mũthikĩrĩria mambo kĩhiki enjoy it. Ati asema mkona psycho. Enjoy rauga. Joy. Nirajigwa. Nirajigwa. Enjoy wa mazalira jina mkona psycho. Egwa tokoragwo. Ona tũngĩikara mwaka mũgima ithuĩ tũkoragwo guo Joy na mayo ũthera mbia ũkĩo tũkombe tũkombe twĩna kĩ gĩcagi mũndũ aratũmagwo ndukota na ndũraneo mbeca tũrakombe twĩna kĩ mũndũ gĩcagi athiĩ Christmas aratũmagwo mbeca no ũratũmagwo nduka no ndũraneo mbia twĩna andũ arĩa mena mbia rĩ rĩu nĩ a Joy amwĩtagwo Jomo nĩ ndĩ marahũthĩra aya by the way akina Sohi ecio nĩ mena mbeca. Namenya mũcara wa December ũrabatie kwambĩrĩria kũhũthĩra ira niĩ hakwa no kinyire Christmas mũndũ wothe ũrarĩhĩtwo December nĩ ũrabatie kwambĩrĩria kũhũthĩra mũcara ũcio ira. Ndĩrekire mathabu mau ndĩrona anga ndĩna kahinda karaya. I have a long way to go. Niĩ ndĩrona mwaka ũyũ wĩikarĩte mwaka ũyũ ũkũrĩte ngacoka ngawa tarĩki 2 ngarigwo ai gũkware nĩ ndĩ wĩna thikũ 2 nĩ kĩrĩ kwa 2025 ndotobora afu kwĩna riũa mangai wa kiri Januari ndĩrona kĩndũ kĩũru ũcinwo nĩ riũa mũhũtu hena mũthikĩria wanjikĩria 500 ndona tarĩ 50 awĩkĩria kĩ mavai wana tarĩ cigana 50 na mwaka ũyũ ngũgeithia mũcina okoe mũthuri ngũgeithia mũcina wa kiumisti kũmũgeithia mũcina wa kiumisti wata chairman we nĩ wendete Nyoro witũ tondũ ndende Nyoro nona nĩ araheanaga kũrĩa kwa thigũkũ aca nĩ aheanire ndauga rĩrĩ ndauga ndende Nyoro nona nĩ aheanaga thigũkũ kũrĩa kwa nĩ wendete Nyoro witũ akĩrĩ we watororire akĩrĩ wendete ithuĩ tũĩ nĩ wendete Nyoro witũ rĩu tũcoke ho tũmwĩre mũcina wa kiumisti wata ũgeithĩke biũ ũgeithĩke na Januari ĩno ũgeithĩkage biũ o mũthenya tũrĩkũgeithagia nawe wakĩmenya nĩ atĩa ĩtu ndoĩ ndĩ mũni
tarau ukiamba ugeithike thaa ici wambe ugeithike cia thaa ici nĩ athukiuma haha tukokĩhigĩte mwĩre atũmwendete tukwendete ma tondũ kwanja nĩ ũrathakire tawe wanjĩrire ume nyume utawara na nduma ngĩcoka ũguo ndiarĩ ũrĩa ndatariĩ ndarĩ na indo ndarĩ na mbahaca ya thinũkũ no rĩu to ũguo tu mũcina nĩ tũĩ we wĩ chairman na ndwĩganithagia mũthuri mwĩhorereri wĩtũmaga mũthuri mwega ũmenye rĩu twĩ Januari tũtikarĩte wega mũcina wa kiumis nĩ tũgũtĩĩte wega mũthuri wa bata wega ũrorathimwo ũrotĩĩka we nĩwe mbazu Januari ĩno nĩ tũkũgeithia nĩ tũkũgorwo tũgĩkũgeithia mũno maingĩ nawe gĩbeti Mũthikĩria karibu sana. Ũritũhĩte. Mũthige, he bata twĩre mũthikĩria wake tondũ nĩtũramenya ndaikarĩte wega rĩu. Kana mũthikĩrĩria we sawa? Ndĩrongo nĩ ithuĩ tũracaya. Na mũthikĩria mwena wake nĩ ebangĩte. Ebangĩte? Ti kwĩbanga mũndũ atebangaga. Tũkorwo twĩbangĩte. Ti kwĩbanga mũndũ atebangaga. Nĩ tũramenya Januari nĩ iroka na nĩ tũrebangĩte no tũgĩthi Christmas gũtirĩ mũndũ ũtebangaga akamenya atĩ nĩ na Januari na ndĩrarĩhĩra ciana nĩ ngũrĩha nyũmba na ndĩrabatara kũrĩa gũtirĩ mũndũ utakorwo ekĩte mathabu mau kamakosa kadogo tu kanatokea tumahĩtia tũnini tũkaga ũkauga atĩrĩrĩ weganithie tondũ nona hau kau wĩna tũmĩhang'o makamenya atĩ ũkoragwo inoro gũtirĩ mũndũ takwebangĩte atĩ anko arauga nĩ mũng'aru ũkamwĩra ngoja kĩangũrehera mũthinga wendaga karĩkũ oko kamũnyotora no kamũrehera chesa igĩkinya Januari reke ngwĩre nona Januari December rĩ mũndũ wothe either wĩ mwandĩke kana nĩ gĩbarũa ũrutaga kana nĩ atĩa wĩkaga tũkorwo tũbangĩte Januari na mbia ciayo ukauga atĩrĩrĩ cia thukuru nĩ ici Januari nyũmba nĩ ici na ngaria ici ũguo rĩ niĩ ndĩ sorted nĩ ngweterera mũcara wa Januari haha gatagatĩ-inĩ ndimenyaga nĩ atĩ hathia kuma tarĩki 23 cia December ha na hoka gũthũkĩra harĩa mũico biũ tondũ ta niĩ nĩ ndĩrebangĩte biũ ngamenya na ngeka mathabu tũkarĩhwo na harĩa mweri 29 na harĩa Januari niĩ nĩ ndĩbangĩte no rĩu hena tũmahĩtia tũraingĩrire kidogo gatikũnyua narĩ korwo na tiri ũndũ njĩkĩte ndirĩ atĩa ona kaba wa karĩndĩ we no ũkiuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ rĩrĩ nĩ ũnje nĩ ũnjei nĩ gĩceceni ndĩrenda we no ũkiuge nĩ gĩceceni ũrendagia niĩ rĩ tũmahĩtia tũu nĩ tũingĩrĩte rĩu na ti to niĩ njĩkĩte tũmahĩtia tũu andũ aingĩ na nĩ hakuhĩ othe nginya mũthikĩrĩria ngĩkwandĩkĩra no kaba wa karĩ no amenya niĩ ta niĩ ndingiuga nĩ kũnyua inũkaga tene ndathiĩ mũgithi ndirahũthĩra icio nĩ tũrarĩhĩtwo ona ng'a rĩu gũtirĩ mũthenya ona ndirenda ona nĩwaigua ta ndagweta nĩ tarĩki igĩrĩ ona ndirenda kũgweta nĩ tarĩki igĩrĩ nĩwaigua nyũmba yake tona ngiri igĩrĩ gũtirĩ no nĩ harĩ nyama ya ngiri ũkamba ũkarĩo wĩtũrĩre rĩu na inyuĩ marandirende na marandirwo reke tũmarĩrie andũ aya matirĩ na kĩndũ oguo ona randirende nĩwe onake ndanjĩra tũmahĩtia tũnini tũraingĩrire mbia-inĩ iria twamũneire cia last month girĩrĩria andũ aya nĩ tũmahĩtia tũingĩraga tũnini ningĩ twakũrĩhĩte November ware mũno kũhũthĩra mbeca ciaku wega mũitangi ũyũ kuma Januari rĩu nĩ marandirende na marandirodi aitangi aya Januari na nyũmba yaku ĩna nyũmba 30 na ĩrĩhagwo 10,000 na nĩ twarĩhĩte November waremwo nĩ kũhũthĩra mbeca ciaku wega waremwo gũkirĩrĩria Januari mweri ũmwe ũtoka kũrĩhanĩria ciothe mweri ũyũ ũngĩ ningĩ no ũcarie kaũndũ kangĩ ũngĩkaga yes tũgũtagĩrĩra nyũmba na gũtwĩhoka ithuĩ karĩ ithuĩ Ngai wĩhoke caria kaũndũ kangĩ we gwĩka biacara ga side hustle kaũndũ tu kangĩ ũkipaga busy mũitangi ũyũ ngiri haya ndai gwitũ ngĩkaga mathabu ngarora nyũmba icio nĩ cigana gĩkĩrĩ na mũtaranda ũmwe na nyũmba ta igana rĩmwe na nĩ cia mũndũ ũmwe ũyũ ũngĩ igana rĩmwe ũrĩa ũngĩ igana rĩmwe ndagaga
ta 800. Arafu rĩu tha January na ithuĩ. Arenda gũtwĩra atĩ mũrĩhe nĩgetha ndĩhe biru ciakwa. Akĩremwo kwaremwo nĩ gwĩbanga. Kaĩ ona ndũngĩra mbia cia November rĩ, cia mweri wa 8 rĩ, wa 9 rĩ, mũitangi ũyũ rĩ. Ũratwarire kũ? Mũitangi ũyũ. Aremwo nĩ gwĩbanga tigana na. Tigana ithuĩ. Waitanga mbeca ciaku. Adirodi nĩ itangi. Tũtũregereire. Tũtũrĩa tũtegemeire. Ko tamenya nĩ kũingĩra tũmahĩtia ta tũingĩrĩte. Ũramenyaga atĩ January tarĩki 5 wĩna ithuĩ. Wĩna ithuĩ. Ũrahũthĩra rent yothe ya. Ithuĩ uga twĩna. Aciari aitũ matingĩendie gũtuĩka marandirodi. Na inyuĩ mũtũhete mawĩra. Atwandĩki. Atwandĩki. Mũtũ mũmenye tũrabatara waru banji. Ndirĩ hau. Nĩ ithuĩ na mũthikĩrĩria nginya we. Nĩ ũrenda ũrakĩnjĩka ũũ. Ũranjĩka ũũ. Ndiĩtĩtie waru banji. Nĩ tũrabatara. Niĩ ndiarĩirie mũnyandĩki. Mũnyandĩki nĩ ende sawa. Ithuĩ wega witũ rĩ. Twĩ nawe rĩ. Tũrabatara kwĩrwo tũthiĩ mũgithi. Ngĩno mweri ũyũ andũ a mũgithi mũmenye tũrabatara mĩgithi ngĩno. Joy Rutha. Mũnyandĩki nĩ aronie ndĩ sawa. Niĩ nĩ njũĩ kũhũthĩra mbeca ciakwa mũnyandĩki ndirĩ mũitangi. Ona andũ ikaire wega. Watũmĩrwo matano ona tarĩ 50 coka uga andũ ikaire wega. No ithuĩ nĩ twĩ sorted na mũcina. Ũthikĩrĩria ndacaria mbeca ciaku nawe wĩbange kũndũ gwĩtagwo Changamkia Chrissy. Ithuĩ twĩ na mũcina twĩ sorted. Tũrakũnengera ithaa rĩmwe ũguo ikĩhanda thaa 9 na ndagĩka 40. Tũkũnengere ciringi nenge ciringi 10,000 ici nĩ ciaku. Nĩ cia gũcokia mahaya ma Christmas, ciana ciĩha igĩcoka cukuru. No ũcibange cigũrĩre tũratũ, cigũrĩre mabuku, cigũrĩre kĩndũ gwĩtagwo mũhuko, uniform. Nĩ ũgũciona ciringi 10,000 cia kuma kwa Changamkia Chrissy. Hatugaga nĩ kũrika kũmenya inoro kũrĩithania wega. Gũkũnengere mweke wa kuma na mbeca ciũria ũracokia hũthũ mũno. Na nĩ ciĩgiĩ tabarĩra no memerekia wa Inoro FM na nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Chrissy kĩrũnĩ mũhũthũ mũno. Thimũ-inĩ yaku hũre na beno *236 *2#. *236 *2#. Oguo peke yake. Ũgakorwo ũgĩcokia ciũria hũthũ, ciũria nyingĩ, ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ nĩguo gũkorwo ĩna mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũihũria. Aza *236 *2#. Oguo peke yake mũthikĩrĩria cokia ciũria nyingĩ o torĩa ũngĩhota gũcokia kĩrĩa kĩa mbere. Of course nĩ free of charge. Cokia gĩa kerĩ gĩa gatatũ ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ mweke waku wa kuma na mbeca ici ũgathiĩ wongererekete. Tũthiĩ kwa Wigo. Kũrĩa kwa Wigo we na ũrabatara gũkorwo ũgĩkuo ũgakuthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege, gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku, gũkuĩrwo ciana ciaku, gũtwarĩrwo handũ, tũmĩrigo twaku twega ũrabatara tũtigathũkangio. Nĩ ũrarigwo kũnengera ndereba ũrĩkũ. Ta kĩmenya rĩu Wigo nĩ gwĩkĩte kĩndũ gĩtagwo sorting you out. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũguthũke harĩa ha Play Store kana ha App Store, download Wigo na register kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Happy New Year Shabiki. Form ya New Year wa shabiki.com. Matereba atutege marakũngũĩra mwaka mwerũ na ũhotani mũnene kuma gwa Shabiki. Kwĩhotanĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Igĩra deposit yaku ũthake mũthako ũrĩa ũkwenda wa Jetex ona kana Aviatrix, Hydroplane, Comet, Crash na ingĩ nyingĩ. Ona we wĩhotanĩre Shabiki ina give no rikane gĩũthiĩ na yũkĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki na kĩo gĩthi gĩkĩ gĩtiagĩrĩire kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com 0001080. Mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ na mũzingo ũmwe ataria mũndũ wa kũmũcenjanĩria na bagi ya cukuru. Na mũzingo na mũzingo ũmwe etagwo SNS. Atĩ na mũzingo ũmwe aracaria mũndũ ũngĩ mũcenjanĩria na bagi ya cukuru. Mũzingo wa mbeca cigana? 7,000. Ĩno kwa nĩ jinja. Nawe mĩ wĩna raithi ayo. Nawe mĩ wĩna raithi.
Nikiria seria mesa kwa sababu mimi nakorota kwa changamkia. Star 236 star 2 hash. Ucokia ciuria nyingi na wahota gukorwo ni ukwehotanira ciringi 10,000 mbeca bari tukirikia tabarĩra ĩno ya kũihũria. Mwana wakwa arĩ o gĩcagi. Ndĩramũrehe. Ndĩanotaga gũthomera kuo. Wĩthemete. Ndĩanotaga gũthomera Embu. O kũrĩa nyina athomeire. Ciana iracoka igĩtaga mbeca kariboti. Ekoni ndathomeire Kamiru na ndĩ muoyo rĩ. Ona nĩ ũramemerekia. Mwana wakwa nĩ kĩaragiire na. Nĩnona ti cukuru. Nĩnona ti cukuru. Mwana mũgĩ nĩ mũgĩ. Akamaigara kũu gwa cowe. Mwana mũgĩ nĩ mũgĩ. Kana mũmatware kĩharũ ĩrarĩhwo ngiri cukuru. DJ Bacha tũhe rwĩmbo tũrĩa stress. Mwana mũgĩ nĩ mũgĩ. Ti mwana arathomera. Tokinya atĩ mwana athomererwo aka. Aca. Atĩ ũrĩhage ngiri ya Ngai mũtware kũu gwa baĩ. Magana matano. Mwana mũgĩ nĩ mũgĩ. Na ciringi 30 cia kĩgeranio. Yes. No agatuĩka kĩrĩa wendaga. Na ningĩ Ngai nĩ akoragwo na mũbango wa mũndũ. Ngai nĩ akoragwo na mũbango wa mũndũ. Wĩgũmĩre haha. Na no kwa mwana waku agatuĩka o makanika. Ũthomithie na 100,000. Ningĩ mwana waku ũcoke ũgakora rĩrĩ. Na mũbango wa Ngai nĩ mwana ũcio ageka atĩa? Agatuĩka rĩngĩ. Taruta. Aikorwo Ngai abangĩte mwana waku agatuĩka ndagĩtarĩ kana agũthomera o kũrĩa arĩ. Ona okorwo nĩ na kũu gwa cowe. Ndũkegie atĩ na kũmũrehe Nairobi ta nĩguo ngari cihaicĩte. Handũ ha kũmũrĩhĩra ngari goro rĩ. Ngiri ũtamenya nĩ njiganu nginya uniform na kũu gĩcagi. Exactly nĩ mũtware kwa Ndĩndĩ Nyoro. Na nĩ ngiri by the way. Kĩharo nĩ ngiri. Exactly. Ndĩndĩ Nyoro arutaga mbia. Ũcoke wathiĩ mũtware kwa Gĩkonyo kumage kũu. Wa Gĩkonyo rĩ. Nda ciana ihike. Wa Gĩkonyo wa Karĩndĩ no otware Mũthoni. Gĩkonyo. Akonyuana nĩ kanenehire. This is DJ Budge. Namba yake ana thimo ya mobile ya mũndũ ahingũraga ndarie na pini kodi oitu na ngoro yake bado nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia pini namba ya ngoro yaku nĩngũheya kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda. Ngoreria kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu batoke acio magũciarire na makĩnerera mwarĩ ndarie ũrĩa ũtugi nginya ngaiganĩra wega tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia pini namba ya ngoro yaku nĩngũheya kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda. Kĩmani watira tũkinoro Ushiriki vinotana. Pini namba ya mama DJ Budge. Eke tuyumirania na tũkĩgotha kamarĩ ndarie ndũkanaithe kadia karerungu ũngĩgĩa matũkũ yareke tunanage kerĩ ndarie kũrĩ gĩkeno tũcĩe ikwarĩ tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia pini namba ya ngoro yaku nĩngũheya kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda. Ukonjugaga ne wasingo mama Nokajera kwa filu ati omu Nekionjokaga ndena confidence Niyo ya tende kole ubwakari Nekia na wone kukundila soka
inde kunya gutuna ndigacoka ndekia na wone gukunigacoka inde kunya gutuna ndigacoka DJ Badge igakweheta nigugukua mundu nioe ng'ombe bataga muthinji rimwe ndigukunicecaga ndinja na ndoria ngerwo ni gwa singo matha ndekia na wone gukunigacoka inde kunya gutuna ndigacoka ndekia na wone gukunigacoka inde kunya gutuna ndigacoka Bushi watu binotaya onanie wakio inoka kurita ndokane nyonaga ta kuri mwene ndoria ngerwa kwire ndi ya bomu na nokio kaingĩ itendaga kurara ndekia na wone gukunigacoka inde kunya gutuna ndigacoka ndekia na wone gukunigacoka inde kunya gutuna ndigacoka kwari kwega nonire kanyamuningenie ngigwira oi mwari waku wamenyanire nawe o marigiti ndi customer yaku kenyenderia ngonio au ngigwira emore gwakoi shida kanyamundu eo musuka mwari gwa ni mwega nithiaga guithie ngandika handu gatinia ruracio ndokunde kanyamundu eo musuka mwaura ngonia nitukaigania ithabu riu wega indi ya ruracio ngenagia muno yoe kana no kwire githemba giki mutumia mwega kenaga muno ngoretwo mutigite hakuwe wira-ini kondo ngura uina ngongererwo ina ngonio wendo ndokunde kanyamundu eo mucuba wariguo ni mwega nithiaga guithie ngandika handu gatinia ruracio ndokunde kanyamundu eo mucuba mwaura wa ngonia nitukaigania ithabu riu wega indi ya ruracio mucio menyago ne morali ti moroki muikaikanio yuri Nairobi okwenda ndereba nguru niayo yahetia mukwa kabere kanago. This is DJ Badge. Thoko ni andu eri ni amwendia na muguri muikari getina nio ithambo eri agake wisanure kano sanuro wathako rithio ria keri Nairobi nero ero twaraga muthamberi Nairobi no nikiawara kware nyingi mauria-ini na gutire ureragia ni ungeno iya wakwa shida gutiri moyo wa kirimu wetiri magia na mugi nakio kirimo kioega mugi agagikega E-U-D-G-E Badge Shesheni abuela niengiuma kiarotara ndaigaga gukorarata thutha-ini kimenya muratano Ngai wakwa na ciringi iria thukumaga andu aya tutheka mari mwaria kabuti njakio gwitu ngenje miaka ui kwendo ndigukendo no ni wendo thadipate
I love you ciaku cia maheni. Mbia ciathira wendo thire Nairobi tuokire gwetha. Nomenyethere metera rĩo na iratathi Nairobi ĩno nĩkĩawara kware nyingĩ maruria-inĩ. Na gũtirĩ ũrĩrakio nĩ ũkeno iya wakwa. Gũtirimo ũyũ akĩrimũ wĩtiri magĩa na mũgĩ. Nakĩo kĩrimũ kĩoega mũgĩ agagĩkega. DJ Badge Bushi watu binotana. DJ Badge. Bushi watu binotana. Mwanane wa muthuri mena muka ucio ndaikagia irima we oke mwanereria githendia mutigie atweiria ndagothi meire ngiona ni tutinge hotana na werenge igutire rorere omenyo ciari we hinya. DJ Badge Shida Twathire benjini tukinorwo kumenya mundu raitisi yake araicio cia muthenya tandere ukinya thigiriri akwatuthie gwa cibu tugacire yona njikare masao kare mangagwa. Etagwo DJ Badge, happy new year. Mood in our weekend. Good afternoon. Menye ni uri madhara Shamare Isiara mwana tia ukambo ikiethagana Amenya kudorara kihoya Nariaga siara kamwe Onakorwo nikonje batamuana Wakune wariga wakune ndokanyona. Tigera mwana Jochi wajaro na tinye tedire adie Nidakwelire kona doke hata kunyeda Utakiaba uhote kweda mwana wakwa Nitumioyo nota nyamasia mwere wakwa Ike maya wajaro nimo maisha wakwa Kanara
umenyage nĩ thakame yakwa ũkĩgathũra umenyage nĩ niĩ. Asante sana DJ Baja in the mix na njega thaa kenda muthikiriria tigetie ndeka kenda peke yake mucio tuginota na Ino FM. Na asante sana kuri wewe ikarete we silent listener, kuri wewe uratwandikira we matatu-ini ugithia handu ni hindi umete gicagi ugicokeria Nairobi na radio mwekereirwo Inoro na ikoro mwakinya thaya na good afternoon. We ringi ni hindi uracokeria macinani ni urokite kurugia mwaka tauni riu ni hindi uracokeria mihango yaku ya kawaida na rikoro wakinya thaya nginya gutongoria na gwe mwaka wa 2026 turaugire utwagirire ithuothe twina mbeca ciaku cia changamkia Chrissy. Yes I kuria gwa changamkia Chrissy urabatara gukorwo withiranetie cia Inoro ugakorwo withiranetie amemerekia guku kamamenya wega na tabarira iria marehaga ugacoka ukoya thimu yaku ukaguthuka hari *236 *2# jokera ringi *236 *2# tukirekereria tabarira eno tamenya wahota gukorwo niwe gukorwo wi muhotani wa ciringi 10,000 ndukioye thimu yaku uguthuke hari *236 *2# ucokie ciuria huthu ciegie umemerekia wa guku turi guku kwa Inoro FM na warikia gwika uguo tukirekereria ni tugukuhurira thimu nigetha tukunengererie mbeca bari ciringi 10,000 ni mathaka ndirika turatara tukunengerie mbeca icio wandura eka ngimatuihuria hamwe. Asante sana Ken wa Moro kwanyonia, asante sana kuhora moya ntakuona John Muthaga wa Kiama Therige thumo hamwe sana wa Karede na Kamode Friday ya mbere ya mwaka wa 2026 niko chonjo kabisa etako Ngugi wa Mureithi Deka Juko mwena wa Kamwangi, asante Solomon Kimani wanyi na wadisho na Derwa Nyaboke na Gofu tuhamwe sana thini wa mwaka mweru. Thank you Reverend Father Patrick Wabero wajoroge tumitambo-ini na Ndungu Njoroge na wa Magumo tuko mitamboni mwana muge ne muge ati macio ne meciria mangea Mwagi kuma Westview Kanyoni ugo ni father witu atwendaga by the way ndi mathiendaga twaro private school tume public tutwaro private riu father to ni amenyaga guthie nani nyu mwagianagira macukuru andu mugianire bithi ya public ndureke ngurekerie riu ndakurekeria rugano nduriragia guku he how yani aciari aku magianagira ki mathe arenda tutoro private to ni arona kwena capability nyarenda tuhituke wegega ni araigua tungitwaro private we can do better nwanyita nake fathe nyaramenya guthie private ni kuga arihe bithi nyingaingi so ni waugaga mwana muge ni muge guti andu atangithomera kako ni ndoro kana ukumutwara matuinde kana ukumutwara ku no akuhituka ya kuhituka niki thina wokira ha kuigua family yanyu yari ndoku asa na tigutonga mukuru waku ethangia kiuga mutwaro private gutari na mbeca idea te gutangia kiumirira gwitu mamire gwera baba mutwara private na public ni muraigatwo public muraikarania nao gicagi nginya makona ta mwarikirie ni gicagi ndageikaraga pio andu agecagi makore no rarekirie no kotarakerua ndio nyingate twakahura mwaka mugima ndi manauru kwanyu gutiari kuru akarite ka idea mami angiarutire aingatwo wera baba te ciana cirenda ni cukuru iria ciothe ona ndacagũrire ndauma iti atakĩrwo nĩ mwendetio ona ndamenyaga ona ndetwo idea ya gũtwara ciana private kwanyu ũtengĩongire ĩrutwo nĩ mami kwao ndagĩka ĩyo mara moja no kũingatwo urarute idea ni murite ugatigaria ati gutwara private public ino murire ciringi 30 cia kigeranio ciringi 30 twaimanaga thutha twina muthoni na miri no riu ciothe cioka 150 twakinya 6 ri tukauma public umugathie private kai 6 class 6 nigetha muhetuke mwakinya class 6 tugathie mugathamio ithuĩ gũthamio gwaku no ũheirwo G nĩgetha ũtuĩke nĩ wathamio cukuru na mbara nyingĩ piũ nĩgetha ũtuĩke nĩ warutwo ka we nĩ ũthomeire private private ndathiĩte ndũmĩtwo nĩ Mrs Mugo private twariganĩtie kũrĩa mwana wake athomagĩra ndĩmũtwarĩre ranji hau nĩho ndaingĩrĩire private rĩa mbere nginya ũmũthĩ ndirĩ ndaingĩra rĩu angĩ nĩ gũthomithia
iyo ngine guthomithia na by the way he murutwo wakwa ra graduate ire ndahurirwo ni ndwaigwa no ndahurirwo ha eto Christine ni Christine ara graduate ire ndamuthomithagia 80 ni ara graduate ire na riu arathomia riu ni doctor ni doctor na mamu wa wageithike muno etago wa mwea mena Johana Wairia kuria Jabini ndakwira uguo tondu andu Jabini no mathima confirm ni kura na graduation ya Christine na Christine ni murutwo wako riu we wonaga ati ni maguthomera public tiku fata mwana mugi ni mugi ona chania primary kwarutire mwarimu Kamonde na cukuru ya nyandikite na cukuru ya nyandikite Ipira Koro mwitho wa ndemo Nyakajambi Ingetho wago twabanga kunana Ipira nyonekana wa Kenyenda Otoria Njambi wendete ciuria Ipira nyonekana wa Kenyenda Baji to borrow from the top. To the Quagire Gezaga Quayoria in our FM. Wakare de Kamode na DJ Baj and Twinero. Dipira baby. From with the one demonia Kajambi. Ipira. From with the one demonia Kajambi. Ingetho wago twabanga kunana Ipira nyonekana wa Kenyenda Otoria Njambi wendete ciuria Ipira nyonekana wa Kenyenda Otoria Njambi wendete ciuria Twera thimo twaranirie mwendwa Iwasigo ndare ndikuoya ihinda Ndirehoyo muthio nyihie ciuria Baba o nego komisi Shida Irovikae wageikari atia Kumothie kinya tigiti ndonaga Imucio tuko Jabindo cioyaga Tukiria muthenya korago na ihenya Thimo cia tuko Jabindo cioyaga Tukiria muthenya korago na ihenya Twera thimo twaranirie mwendwa Iwasigo ndare ndikuoya ihinda Na ndirehoyo muthio nyihie ciuria Ndako baba o nigukumisi Uwairotek Asante sana etago DJ Baj arauma wa buru kana mbodo etago aterere kana turaterere towe ni umaskini hapo munasota ajira new year wira kaundu ataruga towe ni umaskini hapo munasota ajira new year igire nacio siratoma igire cia tomato etengia ngiri ndore ha nyumba tuigana ucio ne bia nacio cia nyumba nikizaa mtoto kijana nitamuita Daisy juu nakupenda mere kumaja vini rumaitio gatua baba tinio gatua auga gatua Daisy auga agia kana gatua Daisy Daisy nĩ mzai ni Daisy baba riu nĩ uga no urenda no ugeire kaheo gete wa karindi bado riu no ugire no urenda nakwenda muthe uga no urenda ugiwa enda wakarindi utue ithe mere kanja vide ithoko no wakarindi enda utue wakarindi akone baba urenda utue Daisy ene ne thakenda guthikiriria kana mbeca ciaku star 236 star 236 star 2 hash matugicokereria korwo kimatha mbeca muthikiriria na tugicokereria ntugukorwo tugikunengerera cokia ciuria nyingi otore kungihoteka na nigukorwo wongereire mieke ya kwihotanira ciringi 10,000 thaini na 10,000 twambirie mwaka install star 236 star 2 hash akone favoreda ociare Daisy
akone wa Karĩndũ uga umũkania waciara ndeithi na nĩ wa Karĩndũ endete onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ akorirwo akuĩrĩire mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa wendagio njohi cia ibango itũũra-inĩ rĩa Vision wodi-inĩ ya Kiamaina mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Na ikari itũũra rĩu arĩa marokire kũrũrũngana maugĩte mũtumia ũcio akoretwo akĩruta wĩra wa ciĩbarũa kũrĩa ningĩ matarĩirie atĩ nĩ kuma na matata ma thakame nyũmba-inĩ ĩrĩa auma. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ ekinyire mũciĩ-inĩ ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Itũũra-inĩ rĩa Vision mita nini kuma kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Heshima thĩinĩ wa wodi ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwana witũ tweterwo ekĩimba Ngai Jehova Mwathani Nĩkuo Priscilla Nyambura arakoretwo ũrĩire njohi-inĩ cia ibango mũciĩ-inĩ ngũthi ya wendia wa njohi ici kũringana na aikari aya. Ciana citũ cithireire gũkũ cia airĩtu na cianake matiguĩte ruo nĩnjiguĩte ruo rwa mwana ngaigua igũrũ rĩa ciana citũ Ngai rũmateithie tweterwo ekĩimba tũraregire gwĩtĩrwo muoyo nĩkĩ kana arehwo mũthenya ta ira ũguo tũrerwo nĩ araugire ira atĩ nĩ egũka mũciĩ tikava tu angĩramũrehire oke mũciĩ thaa ici tweterwo ekĩimba tũgwĩka atĩa nake ndoka kĩũria kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ ona thigari icio ciũkire rĩa mbere rĩ nĩkĩ gĩtũmire mamũrute ũrĩa egũikarĩte rĩrĩa mamũkomia thĩ tondũ ũrĩa mũkorire mbere na mũkora akomete amũkorire aigĩrĩirwo gĩtĩ-inĩ. Andũ a bamĩrĩ ya Nyambura nĩ macakaĩte kumana na gĩkuũ kĩa mwendwa wao ũrĩa maugĩte manageria kũmũhĩta kuma kĩmamo-inĩ gĩkĩ ndĩgũkarema. Njĩtagwo Kamau wa Thakaria ũcio wahurũka nĩ my sister tũkiuma nĩguo twacoka kuona matata ma thakame tũreyũria atĩrĩrĩ matata macio nĩ ma Nyambura ekumaga kũ nĩgetha acoke akorwo akomete hau auma. Okire mũciĩ gwakwa na nyuma toro mwene gwetagwo wa Muoya na mama na anake angĩ erĩ ndeikara hau ndameka arĩ kĩ wa Muoya anja niĩ ndiũĩ ngwambĩrĩria kũ na ngũrigĩrĩria kũ. Hũrĩirwo thimũ nderwo Nyambura ndarĩ muoyo Nyambura tũrarĩ nake tũgĩthika my brother. Nĩ kĩmamo gĩkoretwo gĩkĩhahithia mĩciĩ mwena ũyũ kũrĩa atumia macakaĩte nĩ gũthingitha kwa mĩciĩ yao rĩrĩ na wanake anini matuĩkĩte ithayo na ngombo cia njohi ici cia ibango. Maabitha a borithi makĩorotwo nĩ kũrekereria wendia wa njohi ĩno mũciĩ-inĩ ũyũ kwa mĩaka karũndo. Handũ haha nĩ hoĩkaine tondũ ona arĩa marahũra thimũ ngĩthikĩrĩria mahũrĩra borithi cierwo nĩ hang'ania marauga nĩ moĩ ũguo gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine nĩ kwa njohi. Nĩ ndona anake arebi magĩtũingata nĩ wega nĩ mũreka ũguo no rũciũ nĩwe. Ndagĩtarĩ Peter Mbae na Isaac Wahome Jambo Kenya nĩ atongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. President juzi araugire atĩ nĩ gũkorwo na kitengo ya kũhũrana na njohi cia ibango na bangi na andũ na thigari ciake cia hau citũire cionaga gũtirĩ kũndũ thigari itũĩ Kenya ng'ima kũrĩa kwendagerio njohi rĩu natihota gĩtengo kĩerũ no ikonio marathi makagũthwo ngundi ya nda magakira mathiaga kũu tarĩ igoti marathi kuoyo mũthenya then hatirĩ bata wa gũthiĩ tũkĩaria maũndũ maingĩ maũndũ wa mothe thirikari ĩtindekiuga nĩ gwĩka gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩho na sheria. Mũnene wa bũrũri amenye atĩ gũkũ njohi ngananie nĩ gũtũnina koguo nĩ wega mũno tuge borithi citũ cirute magũrũ ngonia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Vision wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thirikari nĩ ũrĩtie ongerere mũigana wa mbeca iria ĩtũmaga mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩguo aciari arĩa matarĩ na ũhoti matigage kũhinyĩrĩrĩka makĩrĩha bithi. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ MCA wa wodi ya Kongoya kaunti-inĩ ya Mombasa Samuel Mwaura kũrĩa ningĩ atĩtĩrithĩtie bata wa thirikari gũthomithia aciari ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩguo makahota gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa ciana ciao irathoma. Mwandĩki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Thirikari nĩ ũrĩtio yongerere kĩgĩna kũrĩ mathukuru nĩguo kũhũthia mũrigo harĩ aciari mũno makĩria hĩndĩ ĩno ciana ciracoka mathukuru-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa wadi ya Kongoya kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Samuel Mwaura hĩndĩ ya kũheana mabuku na indo cia mathomo kũrĩ aciari na arutwo arĩa matarĩ na ũhoti kuma gĩcigo gĩa Kongoya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Kũrĩ thirikari no nĩ mahoe mũno makĩria magerie kuongerera capitation nĩgetha ciana citũ iria nyingĩ aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũrĩha school fees matigatuĩke kũremererwo nĩ gũthomithia ciana ciao. Ningĩ mũno makĩria gĩthomo gĩkĩ kĩgeni kĩa CBC nĩ kũrĩ aciari aingĩ mũno makĩria matarĩ marahota ku understand na kuelewa ona maũndũ macio ma ku graduate kuma junior secondary gũthiĩ senior secondary. Oho Mwaura arathiĩ na mbere na kuuga aciari nĩ mabatie gũthomithio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa mathomo wa CBC, akiuga aciari aingĩ matirĩ marataũkwo nĩ mũtaratara ũyũ. Thirikari nĩ ĩrabatara mũno makĩria gwĩka uhamasishaji kana kũbundithia aciari na kũmamenyithia na ona ciana cikũrane na imenye pathway maana yake nĩ kuga atĩa na ningĩ makũrane atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩkũmateithia atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa baadaye. Hĩndĩ ya mũbango ũyũ aciari nĩ monanĩtio gĩkeno kĩao, aingĩ ao makiuga nĩ mahũthĩirio mũrigo wa gharama ya gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ. Kwa majina naitwa Josephine Bahati, ametupunguzia gharama kidogo kutupatia sanduku, blanketi, kitabu, geometrical set, vitu vinavyohitajika kule. Haswa kwa wale wazazi ambao pengine ni single parent ama wazazi ambao wako wote lakini hawana ule uwezo, at least kidogo ametupunguzia ile gharama ya maisha. Naitwa Masi Hangai from Kongoya Junior Secondary School. Zitanisaidia kumanage na kupunguzia mzazi wangu gharama cause pale nyumbani I live with only my dad and in order to perform his duty ni lazima gharamikie. Tutagharamia zile zingine lakini kwa zenye tumepata pia ni nafuu kwetu. Aciari arĩa megũteithĩka na exercise ĩno arĩa maraingĩra secondary nĩ aciari 150 nginya 200, nao arĩa a primary arĩa megũteithĩka na exercise ĩno nĩ makĩria ma aciari 1000. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuangalia na gũthĩrĩrĩka mũcĩrĩrĩ. Inoro, Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro. Tuangalia kũringĩria na kũiyũria no kwa Inoro. Inoro, Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro. Tuangalia gũcũacũa na gũkera no kwa Inoro. Inoro, Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro. Tuangalia tũracũria na kĩgoco rũriĩ-inĩ. Inoro, Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro. Tuangalia Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega
kina kiguni na wigiririku. Muciari, rehe mwana waku thukuru wa Greatside University Thika athomithio kothi iria atwire erireirie ni undu wa rucio rwega. Kumana na ugaciri wa thukuru uyu, riu ni urikitie kuheo charter. Niguo taukiro maingi megie Greatside University, nyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria na showa o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Rimwe nĩ twendaga thĩthie kahora tukeherera inegene ona tugacokanĩrĩra na arĩa tũterigaine, tugakena ona wendo ũkaingĩha tukamenyana na andũ angĩ ona arata aitũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega makĩria rĩa gũcokanĩrĩra. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩrũhia wendo waku na mwendwa waku thutha wa kũrĩanĩra ndina kũrĩa Diani, na no ũkenerere thabarĩ ya gwĩkua kũrĩa nyanjara-inĩ cia Masai Mara. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhoreria meciria ũgĩota mwaki kũrĩa iria-inĩ rĩa Elementaita ona kana ũgĩkwo massage ukirorera uthaka wa iria rĩa Naikuru. Buku ũmũthĩ ũrĩhage kahora kahora. Cerera viewtravel.com ona kana ũhũre 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kuyangano faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndũkahenio na ndũgaconfuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pshori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice extra premium. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwap, mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro. Karatina Boys Band Kidris Intimoa estanda kwirite wakajuma Iane nodora kumbura ngoro yakwa Natondo njiguaga kwa mwaria gukiura Kwa mukiri kũrire tende niĩ nĩngwaria Kwa mukiri kũrire tende niĩ nĩngwaria Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua MC Kamau Warongai Naonaga mũkarabati hapo Mutumia ũyũ acokio kwao Tondũ mũingatwo na njũgũmano agacoka Kwaria kĩoto cegekwenda kũmakũme Kwaria kĩoto cegekwenda kũmakũme Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Akona angekuwa mayao Noigwa gatoki msafi Naonaga mwene Naivasa Jesse Intimoa estange ikia kairetu gaka
muru wa maitå anjärire nä arona å gwati na tondå kwä ra batä å gä ndå rä watia ona itamå ä ngä ta thuri tå karacie ona itamå ä ngä ta thuri tå karacie ä nä acokio kwao ona rå racio ndikwenda tåkanaga kandute maitå ndegå kua ä nä acokio kwao ona rå racio ndikwenda tåkanaga kandute maitå ndegå kua Bedia kamurene Toria mwesimi wa Eriki wa Mubikano aririkane Ndirire irie muthenya uyu kinye Ngena mundu nditaga wakwa Niguo ndage mwithua itegwikinyira Nayo agokaga thua Niguo ndage mwithua itegwikinyira Nayo agokaga thua Sweetie thua na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Jerry wa uti ndagĩtarĩ wa Magasu ũrĩa ũgĩthũra iboti maisha mayakuona maana mwithũa ũrĩa nyitaga ng'ong'o gatagatĩ wĩnore wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera wĩnore wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Nami ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Maina wa Otoria rũa rũtaiguanagĩrwo na mũrĩo ndĩiguanagĩrwo no njagũrĩte wakwa tandiga njeterera tũtwarane hamwe no njagũrĩte wakwa tandiga njeterera tũtwarane baby woi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama The king. Shida. Koro wenda nĩrĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku thimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete endete ombi ithabu rĩa wendo nĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo nĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete wendo nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete agang'etoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacama tĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacama tĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo ikagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ikagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwaenereirio nĩ gathiaka wanda yake agĩcenjia raini agĩthama ko awagĩthiĩ rũndua
Biakane atuonaga twĩ nawe atũire atũragia twĩta inotea tamwĩraga nĩwe mwendwa wakwa twĩtagĩrĩra ũrĩkie gũthoma nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo DJ Badge Samido Mushi watu binotana Arũme merirwo nĩ arũmani onake ũcio nĩ akungĩirie wara rĩrĩa ndamwĩrire rĩtwa rĩaku kenire na ngĩona ti kawaida famili yakwa nĩ anyonirie gathiaka nĩ arĩ na njendeki ahoya namba yaku gĩtuĩka nda ndamũheire ndĩcingo upande nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire ndĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Yori wa mũrera mũtongoria Javama ndĩndũkire gwitũ ndararaka wikendi ĩmwe na ngĩcoka Monday coka ndoririe magua witũ kana mũthenya ũcio nĩ akuonete na ndĩhinya kũigua ndiagũire ndero mwatindĩte na gathiaka tondũ waikaraga umoja mũthenya ũcio mwathire rĩmuru nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire ndĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Tugunoka wone ngome na kobokobo Iwa rĩarĩte o mweri-inĩ wa Mũgaa Ĩkwa mũrathime agakwa mũragũrĩre Ĩno nĩ mbica ya nacio yarĩ ngathĩti-inĩ Ĩkwa mũrathime agakwa mũragũrĩre Ĩno nĩ mbica ya nacio yarĩ ngathĩti-inĩ ya mũkuo DJ Badge Zani na siai moiretu anaroko Bakuate ondiga ta mũgũrũkia thoko Ũrĩa wĩroragĩrwo tarĩ mweri ũrĩ nja Na cira wĩrũmande na ndiũĩ ũrĩa ũgatuo Ũrĩa wĩroragĩrwo tarĩ mweri ũrĩ nja Na cira wĩrũmande na ndiũĩ ũrĩa ũgatuo Suzy Wambĩrĩria thegi kana tonya thingira Mũina kĩbatajukia kana nĩ mũmbũro Ĩno mũndũ yake ambati ĩkuĩte kĩ Na mũthuri guo no rũhiũ arahaka maguta Ĩno mũndũ yake ambati ĩkuĩte kĩ Na mũthuri guo no rũhiũ arahaka maguta Suzy Ona gũtuĩka gĩkuũ gĩtiraragĩrio Ngai aroteithia andũ gakorwo nĩ kwĩita Akorwo nĩ gĩkuũ kĩa Ngai koma thayũ Na niĩ njeterere ituĩro rĩrĩ rĩa ũmbani Nakwagire kandari ndoka ndĩmũ rĩu Mwĩngĩaga kũnyua gacuba Asante sana DJ Igua DJ Bana Otagũtũma ndari mũndũ arũge Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico mũthikĩrĩria tondũ thake ndahandĩte wega na ndagĩka 24 mũciĩ wa Tugino ta Inooro FM. It is a Friday toguo tu nĩ Friday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026 akĩrĩ tarĩki 2 mwaka no mwerũ ũyũ. Happy new year to you mũthikĩrĩria gĩtoo gĩthaa gĩa kũihũria. Good afternoon. Thank you so much. Atwe live Facebook page yetu Inooro FM, Instagram and Inooro FM _official, YouTube atwe live ko Inooro FM 22989 ushone mwana wa SMS twarerie ereka tumenya we Friday akwihana ate anesho karadia wera-ine kana bado wethaine wa mabura ma Christmas mabura ma mwaka mwerũ. Thank you so much ane kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM session yaku kona no rikana githaa giki gĩa thaa kenda nginya thaa 10 in the next like
ndagika 20 iroka tukuhura thimu ya muhotani wa ciringi ngenenge ciringi 10,000 ni ugucienda ambiria mweri waku ambiria mwaka waku wegetonga thie weke ka shopping thie ugura mwana karato thie ugura uniform na kwa mafuku urenda gwachangamkia Chrissy ku uratugo ni Inoro FM ni kurenda kuritambura hamwe na kumenya umemerekia wario thie thimu-ini yaku hura na best star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash orio cioria huthu muno ciure cigimainie na Inoro FM na memerekia ario gucokira kwagereire point igana rimwe wagwa ndororera oguo point 50 gucokia maita maingi ukunengere mweke wa kuma na ciringi ngenenge ciringi 10,000 star 236 star 2 hash gwetaga wachangamkia Chrissy siko sawa hiyo iko best tutore kuria kwa we go kuria kwa we go ndirenda kwira muthikiriria ati ni njira njega thurime na ina matereba mena wigirereki ya ukui na wathie thabari yaku na we go ni uraheo cashback kuria kuona we go riu ni undu waku urabatara kuguthukio wira-ini gukuo mathaini ma utuku gukuirwo tuindo twaku twa bata twana twaku ni rabata tutwarwo handu riu kuria ungiona njira yo njega na njokeku ya ukui no kwa we go kuona we go ku oya thimu yaku guthuka haria ha Play Store kana App Store download we go ucoke register kana utume kigo we go kuri 20425 na wekoro gikuona ucamba we go let's go na riu ningi angikorwo we muruti wira wa thirikari ngwenda uthikiririe wega tondu riu My Mobi ni agerithetio muno makiria togukorwo hi mwana waku ni murwaru ndurihite nyumba kana hihi hena bata muhio we yumiria riganirwo ni mutugo wa tene wa kumatha ngombo kuihurithia maratathi maingi na guthii wabici ya munene waku agikwikirira kirore niguo tuike uhitukirio runi rwaku kwa My Mobi we ni urehitukiria runi kugerera kodi iria uraikirio thimu-ini yaku na ugaikirio mbeca thimu-ini yaku M-Pesa-ini hau My Mobi ikuheaga utungata mithenya yothe utuko na muthenya My Mobi ni maragukombera kuma 1,000 nginya 20,000 na mahuthi mari makorwo me mahuthie wega muno ni tondu no urihe mbere wewe ungiona mbeca handu no wambe urihe runi kana weterere irengwo mucara-ini waku wa mweri uria urumirire My Mobi riu ndukerituhiria muturire o riu hura star 531 hash hura star 531 hash o riu nawe ukorwo we sorted My Mobi now you are in control basa gwetagwo kwa My Mobi umesalimiwa sana ni kioboyo wati aria varia moya ni turarire o nie ndigecire ni uraromire we kwa jararire plata ni urarire choma choma ni uraromire maruma maya andraruma isi choma choma keboyo ni ageithike muno no mare to tangi gweta no ngire ndo kioboyo wa emoi muthirire kagate urari na festival yake reuga no kinya ekorwo ni njega no kinya yume tumai iria njega no kinya wa mitheco guo ri yume tumai ukamode karire choma ni ndarire choma nire kaga kai ira ko ina samai ino ina sama muru ino ina sama wega ira sama kani ira sama kani ndasamire ndongemenya sama wacio riu kumenya ka Januari no wende gusama kani kwa dhakai kwa jororia plata na ngima riu plata ni karonjorojo kena ukahara asa ndakirikire macio mothe riu kamode arire cia pan fry nyamo icio reke ngwire ni thaka kani ino igwa kani kwanza hena toguta tweho ni ati urauga we toguta tweho hena nyamo icio cia kiomboyo mwena wa thiini ino no gukire indo Ndio mithio ikatia gutwika maji ikoma riu ire ni kendo ngiruma ya uninyunyizie maji muratogana ku ringi no aya ni ko ni ukwenda gucera na ndakwenda twathire tha imwe na ciari thiru arendia kiomboyo arendia no nyamo icio nie ndirariga ucirenderwo ki uroria ungitura ino gucina maguta uronywe uroria plata ni njorojo uraria na ngima kwanza wasamiria gacikimo
Afu hena ohanaga kahoiti. Kahoiti kaure ni tagatumbe haria thiini. No kayoko. No na riu kayoko riu kau komithio riu kahana kamututu. Kayoko. Na ni ukihoro ucio wa tea icio ri. Ni uko wi kayoko. No riu omithio riu ukahana gatuma ka mututu. Reke ngwire. Ciekano irenda. Wanyitana gakima uguo kaigana. Ndũrauga cia wakarĩndĩ cia kamonde. Nĩ ndathondekera kamonde ti yake. Na no kinya korwo nĩ njega ũkahũ gathece kauma tũmaĩ ti nĩ njega. Nĩ ũndũ waku ya mũthuri ti gwaku kwagĩre. Wakarĩndĩ nawe nĩ Sina mũndũ cirĩ mũteithia. Aya libido. Sama libido irokeria ĩ. Wewe. Ya mwana ũyũ kana mwana ũyũ. Ciothe. Mĩena yothe. Kũrĩ ũguo ũrathiĩ ũrutĩte rũrĩmĩ nja. Ũroria ya gwaku njĩra. Ana mũgathiĩ mwekapo. Au ndũngĩthiĩ ũguo ndo. Rĩu ndĩrakĩũria nĩgetha ndũgagĩthiĩ gwĩka atĩ kĩrenya mwena yothe libido. Mwena mũtumia na mũthuri. Mũtumia nĩ wega. Hau nĩ hega 2026 rĩu macio nĩ maũndũ. Na ndendia goro. No menya ariganĩtie na Ramisoda tũraigĩa tũkũraihu. Ndũraigĩ Ramine na nĩ yandĩke harĩa na kĩrĩa na kĩomboyo. Wate. Ega thĩ. Andĩka. Amuga thĩ fuka ukena kororo keho. Kororo keho. Nĩ kororo. Kena ũkaiga ũgata. Tiga biribiri. Nĩ ũkagata na ũkagata ũcio nĩ tũĩ nĩ twona ũcamania naguo. No menya nĩ ambĩte akahara. No etinĩ ire karĩrĩ ka tũmaguoya tũhana twa ngũrwe. Tũmaguoya tũyo no na ngũrwe. Ti guoya ũngĩenja. No ũcinire. Ni nyona rĩmwe tabatie ngombo gũciĩkaga vaccine. Nyamũ icio handũ ha kũhara. Nĩ Tuva wa mathako. Alright, abamba mwana michezo tuingira iharo-inĩ na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte athaki aingĩ irabu-inĩ cia ligi ya gĩkĩro kĩa National Super League mathiĩte na mbere na gũthinikana thĩna-inĩ wa kĩmbeca kuona aingĩ ao matikoragwo na mĩcara na mehocagia marĩhi-inĩ ma njoherera marĩa mamũkagĩra oro thutha wa ngucanio nĩmo allowances. Ligi ya National Super League ĩrĩa ĩrĩ na irabu 20 kũrerĩka makĩria ma irabu 10 ciarekereirie athaki gũthiĩ mambura ma thigũkũ cia Kirithimathi na mwaka mwerũ amatarĩ oro na ndururu. Ndeto ĩno rĩu ĩgĩtumũra ndereti nenda-inĩ cio kinyanĩria na ũrũgamĩrĩri wa ligi ĩno ũbatiĩ kũigĩrĩrĩka gũtigĩrĩra athaki aya na coach ao mabataro mao nĩ marũmbũiyo agĩkorwo gabira bũrũri-inĩ nĩ gekwambatĩra na ikĩro na kagĩa cama. Coaches aingĩ oro irabu-inĩ ici marareka gũkorwo marĩ na matarĩ na mĩcara ona thengia wa gũkorwo magĩkĩrĩrwo mĩkana ya gwĩka wega na kwandĩkithia moimĩrĩra. Nake muthaki wa tene kĩmabũrũri Sami Pamzo Omolo rĩu agĩtungata ta coach wa kĩrabu kĩa APS Bomet nditimano yake ya mbere kiumia agĩtũngana na Mara Sugar arĩ thutha wake kũrungũrio gatatũ ga kiumia gĩkĩ ta coach akĩiyũkia ithenya rĩa coach Michael Namu. Omolo na ũrĩa wa Nyavara irabu cia Shabana, Kenya Police na Gor Mahia gĩbarua gĩake kĩnene gĩgũkorwo arĩ gũtigĩrĩra APS nĩ matigara ligi-inĩ ya Kenya Premier League kĩmera gĩũkĩte. APS Bomet marũgamĩire gĩkĩro-inĩ gĩa kũharũrũkio ngathĩ gũthutha wa ngucanio 14 marĩ namba 16. Rĩu coach wa ihinda ũrĩa ũranyitĩrĩire Benedict Wanjala akĩiyũkia ithenya rĩa assistant coach. Ja wa bũrũri muthaki Dani Alves hau kabere agĩthakĩra timu ya Brazil na kĩrabu kĩa Barcelona na ũrĩa cira ũmwĩgiĩ wa ũnyitani wa kĩahinya wateanĩirio mwaka mũthiru nĩ aigithĩtie na kĩrabu kĩa ligi ya division ya gatatũ bũrũri-inĩ wa Portugal Sporting Club São João de Vila kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Santa Maria de Feira gĩkĩambĩrĩrio mwaka-inĩ wa 1929. Alves arerĩka kũgũra gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 gĩa capital ya kĩrabu gĩkĩ agĩtanya kũiyũkia gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Rĩa mũthia njorua ĩno ya maita matatũ ya gĩkombe gĩa Champions League arĩ kĩharo-inĩ kwarĩ mwaka wa 2023 rĩu akĩhũndũka gũtungata na São João de Vila kwa ihinda rĩa mĩeri 6.
muthia coach wa Strasbourg Liam Rosenia niwe uri muhari-ini wa mbere gukorwo agithinga mwanya wa coach Enzo Maresca akirabu-ini gia Chelsea kuria Ngeretha. Anyavara wa tene wa Leicester City Maresca ohete mirigo kuma Stamford Bridge gukirika darari na unyitaniri na wiguano mwega na ene kirabu ro na urugamiriri wa Chelsea. Rosenia wokorwo wa miaka 41 hau gabere akinyavara kirabu kia Hull City ni aranyitwo baru ni gicunji kinene kia utongoria kirabu-ini gia The Blues riu Strasbourg makiambika mihango ya gucaria coach wa kuthinga mwanya uria egukorwo agitiga. Bamba mwana michezo ugu nigo iharo-ini gutarie njata the Super Lady Mugure wa Karuiro. Ni tufa wa mathako na Inoro FM. Thaa kenda muthikiriria ina ndeka 35 kana thaa 10 itigetie ndeka 45 mucio tuginota na Inoro FM. Na asante sana kuri we kinyete kuri kwa tutu 989 na ukiwa wetiunda turoga mabura ma mwaka mweru me bado no hede marabereria gige wa Solai kwanya KU niko ndani sana gaithia ikariothe anyire town ucio ni buru matigari ivuda wa Michael Melbagona enda kuona sana Inoro FM Tony wa Manyata kutoka Embu County well represented Solomon Akemani wanyina wa Addition Nderwa Nyaboke na Gofu atauko ndani sana gwa murethi tiunda second day of 2026 dekajuko mwena wa Kamwagi Gatondo North Santa Jose Kaza Maji Mazuri Malda Maravina atauko mtamboni oroga happy new year wakarede santa sana wakarede tudikania muthenya uria gikonyore proposire wiciro kanyane kwa propose ani kula atore konya honokire rahurira na njira mwathani agocwo ajira by the way ni arahonokire katumurire rucio rucio tutigoka tumuhurire ino ni tugiaga gikonya ni arahonokire fiu godo nioka gikonya ni ariokoka kabisa augire atiriri na nitukwaritie nake rucio ndironi rekira Facebook and it is a very serious na rekira Instagram it is a very serious na rekira ginya TikTok turia maku mi personally ni demo maku atiganyane kana thimeno nire tugiaga yarega tukura neno ya kiria ya moko katuhure na ya moko ro rimwe andu atugio neno no in the meantime muthikiriria he bato ngimenya ati shukura ni mo shukura na irathi ikonyana ni arahonokire nima na tithero wakarede it's not a joke ni arahonokire wega gia fiu ma mati ti kiria na riri tutie nake mweri 31 twari mweri 31 na tukirogia mwaka moya nake tukirogia mwaka moya au mahau ndainukire ndathire mucie athire kanitha-ini for real akihonoka ino he mundu makia mundu by the way ni ndira ndonire ni post ire I called to confirm ni tondu ni nda okorwo ndi undu ngiri ni angiahithire ni angienjirire ni maheni na ni angienjirire atiriri ni maheni na njira ni content na njira ni cloud chasing so muthenya wa ira ri ni undu wa muthikiria witu ta ikorwe Facebook ri before tuhureire gikonyore ni ahonokete Jonato Gikonyore muthenya wa ira tugikongwera mwaka mweru aratwirira atiriri good news my fans and family. I am now born again and I've made a decision to fully serve the Lord. And this is the promise I made to God 12 years ago when I was starting my career. And today I choose to walk in it. My desire is to make God known and understood, to share his truth with clarity and love. I am ready to use the talents God has given me to bring more souls to Christ, help people understand the word of God, and live for his glory. This is a new chapter, a fulfilled promise, and a life surrendered to him. All glory be to God. Amen. Ithuĩ na ithuĩ tukauga amen and amen. No tondu nĩ tũĩ Jonato witũ ona abotige njwa bore thimu yaku gĩtombe twarie na Gĩkonyore first things first ti tondu nĩ ũĩ Gĩkonyore ndukana mũjaji ndukana ndira mũjaji ndauga atĩrĩrĩ to no tũmũnyite na thimũ rĩ yani we can get him nĩ tũmũĩ so hi Bwana asifiwe. Amen. How are you? Niko ega muno wakarede. Kwana atia?
Utina kaurwe. Ndiracaria Gikonyore. Happy New Year. Nini wakarende mwathani agocwo. Amen. Happy New Year. Murarogirie mwaka wega. Twari moya tugithie mugithi na tukirogia mwaka. Murarogia wega tugitigana. Aha. Na riu ndikire hoto ndiragethi na mbere na gukira ciama cia mwathani. Kohana atia Gikonyore? Gukira kauru. How is your new year and happy new year kwanza? Mwaka ni mwega ndaraha ciama cia Ngai. Aha. Ni akoretwo akindwirira na Ngai ni mwihokeku. Niki gicenjetie? Ni ndiretikirire mwathani ndahonokire. Aha. Ni tondu maandiko maugaga aria mekunikaga na aria mekunikaga na makehitha he mwathani matiuragira. Amen. Oguo ahũthĩrĩte na mathegu make. Na ngauga gwake ndikwĩrira. Amen. Rĩu rĩ, wathire kanitha kana ũhonokeire kũ? Ndiathire kanitha-inĩ. Nĩ tondũ kanitha nĩ ciahakirwo gĩko. Ngĩkiuga to niĩ na nĩ twĩna ndũgũ yakwa na Ngai nĩ njũra twatiganĩire rĩ. Niĩ ngĩgĩcokera thutha wakwa. Rĩu ũgĩcokera thutha waku. Rĩu we waugaga niĩ Gĩkonyore ũkauga rĩu niĩ nĩ Gĩkonyore. Tondũ niĩ ndakĩmenya ndĩrenda kwĩra. Ũgĩcokera thutha waku guoko kũmwe gũtikĩrĩ mũtwe. Ũkĩigĩrĩra guoko. Ũrĩa mũndũ aigagĩrĩra gwake. Na ndagĩtuĩka wa gũkĩhonoka. Werire atĩa? Ngĩrira ngiuga marĩtwa makwa mathario ibuku-inĩ rĩa ngoma. Na magĩgĩthario. Rĩu ũkĩhonoka rĩ, and we are proud of you by the way, we are very happy and congratulations by the way. Thank you my sister. Itua rĩu ti ihũthũ. Nginya ngĩta your sister. Atĩ rĩu wĩigĩrĩire guoko. Ũkiuga repeat after me. Rĩu ndĩ mũhonoku. Wa repeat after me wĩraga atĩa? Niĩ? Niĩ Gĩkonyore. Ũgacokera ũkauga? Niĩ Gĩkonyore. Nĩ ndehĩta niĩ. We ngoma ũtharie ngoma ciaku. We ngoma ũtharie ibuku rĩakwa ngoma-inĩ. We rĩtwa rĩakwa rĩa ngoma. We ibuku rĩa ngoma. Ũtharie rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩakwa ngoma. Rĩu. Rĩu Ngai. Rĩu ndiakĩra rĩu Ngai atharie ibuku rĩakwa rĩtwa-inĩ rĩa ngoma. Nĩ rĩtwa rĩa ibuku-inĩ rĩakwa ngoma. Atharie. Acoke andĩke muoyo wakwa ibuku-inĩ rĩake. Andĩke rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ibuku-inĩ rĩa muoyo. Amen. Na tũragĩtuma ndũgũ. Wow. Rĩu kwa Waing'a ndigacoka. Kũhana atĩa mwena ũcio? No temptations nĩcio nyingĩ. Nĩkĩ? Wahĩtũka handũ ũkaigua mũrati na wanunga. Atumia. Atumia rĩ. Hĩndĩ marakĩona mũndũ makauga marenda my cleanliness. Akĩmera nĩ secondary to godliness. Mara kĩndũ gĩtheru. Mara kĩndũ gĩtheru atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ Jesũ wethambĩria gaka rĩ. Aka matikũhutia. Wega. So umeachana na story ya Mandem? Story ya Mandem nimeacha men. Hizo zilikuwa tu anasa za dunia. Na nimesema tu nataleso ndio kisaidia rĩ. Taliona rĩ. Ndio akienda rĩu Kenyans makihoere. Nigetha ngĩdumishe wokovu. We are so proud of you Gĩkonyore. Thank you. Rĩu Inoro nĩ ũgũcoka? Ngũcoka tondũ wa rĩrĩ. Kũu nĩ kũndũ kwega biũ. Wow. Na Inoro nĩ ceceni namba ĩmwe. Na nĩ ndĩte anene akwa Jeff Kuria matongoretio nĩ mũnene Abune. Vini maikũrũkĩte ũguo Jeff Kuria. Magoka Benjamin maikũrũkĩte ũguo. Na ngatĩĩa aruti akwa othe a wĩra tũrutaga wĩra nao. Atĩ aruti aku? Aruti colleagues akwa othe. Hena andũ aingĩ mũno hĩtĩirie rĩrĩa ũrarĩ kwa Waing'a. Ndaconga mũhera. Mambĩrĩirio nĩ? Mambĩrĩirio nĩ Wakarĩndĩ. Njĩra apologize to me. Wakarĩndĩ nĩ ndakũherera. Tondũ? Na nĩ tondũ ndanakuonia ndĩna wendo. No warĩ merirĩria ma mwĩrĩ.
nawe no le twekire no njuge uriganirwo o nawe tabotige kamwakinyete hau munene nä maå ma tene hä ndä ä rä u tiwe å cio nä gä konyore å rä a warä wa tene gikonyore wa kitambo sio wa sasa wa sasa hawezi fanya hivyo tena amebona again ni ndikire muhonoku kerere wa Benjamin wa ngari tondu nawe wana nginya wana mubuta na njire baba itu Benjamin ni ndacoka muhero nake ni kumuikia haria ndana muikia na kumurutia rimwe wira wa giko na ona Inoro Andromedia Fraternity kuma ngoro gitina ndacoka muhera ni undu wa rimwe kuga wira wa giko ngai na nyimbo cia mucukania aimba taina ria muico aina ria muico tondu wake apotigaina taina maundu macio ma tene gikonyore mani twakena, we are happy for you. No mwende choke kidogo goko kana kwa Wainga no kone ida ara ithe tinyo muraiguithaniria na ngai waku kare ithura hoya rothe ithe ti hoya ria muracoka ya thutha wake ni uraigua we munyotu muratina ndari akego ndari akindu kirakuhiriria maundu ta mau na ga kombucha na ruga kombucha na ndiratiga kendo gwithema ni ahiki wakarende wa mwira atia wakenda mwenda mwendithĩria maundu mega riarĩ itherũ warĩ wa ũtukũ ũmwe ndungata ngai ona ũgatemana bye gĩkonyore, I love you. Bye. I won't say that I love Jesus. No. And Happy New Year. Happy New Year. God bless you and God do you good. Oh, you want to pray for us? Yes. In the new year, please proceed, my brother. Yes. Muthingu nituoka mbere yaku baba ukiuga ni wagirire kuocwo na gutio muthamaki uturaga muoyo ndanengerana aruti aya a wira moko-ini maku ndakuhoya ngai wa matu-ini urorathima Inoro na Inoro erotura Jehova ndarigicĩria Royal Media na moko-ini maku ngai ndakuhoya ngai urotuĩka wa kunengera hekima na urondathima nduĩke wahota gũtũria ũhonokio ũyũ ngai rathima andũ othe na weka ũguo ngumo na woci-inĩ ciaku rathima mwaka ũyũ tũtuĩke a kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka ahoya macio manini tũgĩtĩkagia amen. Amen. Thank you, my brother. And God bless you. Amen. And we are very happy for you. Tusemanie madi. Go. Ukirira. Umehetia wahonoka woranwo na ithuĩ botungate my friend gokane magi asa ndagoke magi gotungata tito ndugaiganania wĩra na ũhonokio nĩ wa bata rĩu nĩtũkona na wagwa sawa gũkũ tũrendaga mũndũ mwĩhia nĩ sawa arahonoka tũtige athea najua ni serious by the way but we wish him well kĩrĩa gwĩka no thĩrĩrĩka kũranwo nayo reke ũkagerĩrĩ kemarĩkagerie kĩroho na ndungata ya Ngai kana gũka akĩmũrĩria ndungata ya Ngai atarĩ kuo otherwise kũrĩa tũrĩrĩ ithuĩ no tũcarie cũkũra ya Nairobi tũkage nayo gũkũ nĩkĩ konye twambe tũrĩkanie nake nĩtũramwendete ona no maituko ma gũtungata Ngai mangĩkinya itigwo ndũngĩrica nĩ konye akinye akinyĩte kĩatungata ndĩrauga goka mandĩ magi
DJ Baji turekeria ndagika ithano uthikire troka na mbeca ciaku makoragwa *236 *2#. tutienda hitũkwo nĩ mwago ũyũ *236 *2#. ndagĩka ithatũ peke yake tũkũhũrĩra thimũ tũgwĩtĩrie mbeca 10,000. Muthikiririe tigetie ndagika cigana itigetie ndagika kenda peke yake ikihanda thaa 10. Jeff Mugawa Waithira nĩ aroka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ ana gũthikanio nĩ matigari ma nyũmba ya ngoroba 16 ĩrĩa imomokire mwena wa South Sea. Mutumia ũmwe gũkuĩra kĩenderio-inĩ kĩmwe kĩa njohi cia ibango kaunti-inĩ ya Naikuru. Na thirikari kũũrio yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩtũmaga mathukuru-inĩ nĩguo kũhũthĩria aciari mũrigo. Macio na mangĩ maingĩ Jeff Mugawa Waithira nĩ aroka haha ikĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure, sir. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Bas tunamalizia gitoa kipindi cha lala salama na niwageithio muno ni riri niwageithio ni ndagitari kama Wala ne ni ndageithika sana kwa mitamboni umesalimiwa na Joan Shikego Mama Ketaraji ni ndageithika sana ni wageithio ni Bishop Alvin na Gikonyo kuma Kiaira Theka Ngema ni ndageithika na ni ndageithio ni Recho Jenga from Iraq Baghdad. Bishop Nyarara kara tondu hena muhonoki twenda kuguithia Rauga ate. Rauga tureke eke. Ona kwanza tiwe
arero etheme na itindo ni wakarindi itindo ni wakarindi ona he mundu andika ogwa ati okoro kikonyo ni kwenda guturia kihonoko munyonaga ati akwa avoid mutinjo muthikiriria na ekoro wangora handu mani horeire oro uguo tito wa cai wa marigiti iragikonyohe aheruhe ruria arahuthiraga ndwaguciriria ni onoki arenda ruhe wani kimasobi wa gathambe na no githane mankusha ndageithika sana kwa mitamboni ndageithika how are you and a happy new year ucio ni mwatha Boba kada ya makomboki Jose Mukurino arauga leo ni birthday yake happy birthday mwitagwo Jose Mukurino na ni wageithio ni Monjiristi original wa Subukia na Martin na Karugo kuma Kagwathi Michael Jogu wake Feregwe ni akugeithia na Jathimane kundu gwitagwo flyover mwena wa Rubies John Muthaga wa Kiama Theri Githumo amekusalimia sana ukora na bena kana pesa ici na thimu yakwa no tuhitia muno tungiakohetuko kugeithia andu eri atatu haha matongoretio ni Mamake Jaden na Recho Wanjiko Merika Mwaura Masekariuki mundu ungi murata witu gwitwo Scatam So na murata ungi witu gwitwo Mamake Jaden na Suzy Muhoro othe maranjira meguku mitambo-ini na aria angi othe itanahota gutambura muigue tumwendete na happy new year. Very good. Tomorrow is another day. Rucio ni Saturday. Ndirona hatari tomorrow is Saturday. Rucio riu ni huruke no mande na no githaini kia kuihuria niguo tumika sure ajoy wa maciani mahumuka wega magicokereria akona mayuri utari wona ni wona mwetagwo Njoroge Trocadero nyakugeithia muno ni ndageithika sana na he mutumia tukugeithia koragwo riri haria thoko-ini ya kundu gwitagwo Majimbo Market kou ni Embu County hau duka-ini icio hena duka etagwo ya wa Mombi Cereals Mombi ageithike haria mbere hanini hena duka iri hau etagwo ya nyina wa Muriithi Muriithi wake ni ohikitie Mombi ni mageithike muno mero ni mageithio ni wa Karindi mwena bare no ria mahikanite aderere ngai hello hi sasa niko poa uko ne kwa Inoro jitagwo wa Karindi bas na Nyawera Mutugi nowe ndagwetera ngiri 10 cia kuma gwa Changamkia Krisi tuguthondekere mwaka mweru weko kamugunda weka kamugunda eko kamugunda wegicugukiria nyaga kubana atia guteno soku go sawai bio basi congratulations kethia andu meri ningo kethia family yakwa yonde na arata makwa monde ndimere happy new year asante sana na congratulations thank you na ngai akurathime karete hello poa unaitwa nani Peter Marita Rita mambo uko how old 8 unasomea wapi Rita unafanya aje umetulia tu ukue na Merry na Happy New Year mwalimu wako anaitwaje tumsalimie Teacher Dennis Teacher Dennis wa Austin salimike sana ambaye umesalimiwa na Rita si ndio alafu ukirudi shule usalimia watu wengine wasomanga nao umesalimiwa na Auntie Wakaresh na Uncle Kamosh I love you bye thank you asante urade auntie mwega Auntie na assist maragia ana Auntie maria na assist na huko jamaa kwa mariega nende twathomire hana kuri twana turia tutametaga tata medanginya tumete tata no riu athii hari uretwo tata rire harabe mira anugate ya no ma eno watuka tuwaje tate anti-narcissist nitwathomithirwo nawe nĩ ũrĩa
So mena gukunja. Niega. Magetaga Rita. Rita, wow, nice name. Alafu salimia mwalimu wenu. Ekuria Eril Aunt. Eril Aunt. Mira era habe. Urakira niete handa utaranyona. Nani uragarara nginya kwagarara uko ithina. Mamira. Eria mamira ha. Thio mire. Turi thoni. Ona guku kungirenda tugeithie nginya arimu hao. Salimia mwalimu wenu Rita. Rita. Mama yako ni mzuri. Anti-narcissist. Zero meta watata aria narcissist. Nimarutaga wira mucie mathie. Ndangĩruta ndacia nacio arĩa thĩni marute atindakenengereria indo ciothe gĩkombe gĩkĩ na nĩ ũrakĩhutia tauma na hau enjethere tũrũkũ tũtari twa gũcenjia tari icio cia mami ndakorwo nacio ciake thikĩrĩria. I'll see you on Monday. Twakona kamonde yanyu no kasande kando we ndiũĩ no mũno ndiroka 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 ndĩ ketwabe twĩkire metha-inĩ itũ ya mohoro. Jeff Mũga wa Waithĩre haha. We wish you a blessed evening. Na tondũ mwaka no mwerũ tũtikonaga nĩ gũkwĩra happy new year. Tũhe namba yaku Banji na wĩra mũthikĩria mwaka mwerũ mwega by the way. Yes, happy new year. Thengiũ mũno nĩ kũni host. Na njokerie mũthikĩrĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũkoragwo ũgĩtwarana na ithuĩ hĩndĩ ciothe na agĩe na mwaka mwega wĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 862131 0715 862131 na no agethio ni Steve wa matha. Nimesalimika nikirario horeire guo kai mwaka uyu bangite atakona nya onokie. Jonathan ni araguciriria. Neido ko hago. Ego DJ Baja muthikiriria. Bye bye. Enjoy your evening. Namba yake niyo ukenda kumwetera igongona kani uthoni kani uhiki kirabu-ini ni agoka agutukanirie vile inafa. Thank you Baj. Thank you Kamosh. Thank you Gordon yodo wa digitali. Welcome Mark George Musapere and Juguna. Iwa mayo esale hede traveleria. Inoro mogene montare. Inoro Hwaine. Andũ ana nĩ amathikanĩtio nĩ matigari ma nyũmba ya ngoroba 16 ĩrĩa momokire mwena wa South Sea gũkũ Nairobi. Mũtumia ũmwe gũkuĩra na njĩra ĩrĩ kĩriga kĩenderio-inĩ kĩmwe kĩa njohi cia ibango kaunti-inĩ ya Nakuru, na thirikari nĩ ihinyĩrĩirio yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩtũmaga mathukuru-inĩ nĩguo kũhũthĩria aciari mũrigo. Mageria kuongerera capitation nigetha ciana citũ iria nyingĩ aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũrĩha school fees matigatuĩke kũremererwo nĩ gũthomithia ciana ciao. Thirikari respect ũrĩa andũ marauga na no nginyagia ĩke public participation ĩna maana. Wako atumia wanathiraire gũka aciarĩtwo nĩ atumia gĩikaro gĩkĩ gĩtuĩkĩte kĩa njohi. Jeff Mũga wa Waithĩra. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithĩranĩte. Minista wa ũtungata wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Joyfrey Ruku augĩte andũ ana nĩo mathikanĩtio nĩ matigari ma nyũmba ya ngoroba 16 ĩrĩa ĩrokire kũmomoka mwena wa South Sea gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Akiaria thutha wa gwĩkinyia mwena ũcio, Ruku augĩte nĩ mathondekete gĩkundi kĩa gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania kĩrĩa gĩkuruhanĩtie maabithaa kuma honge kenda cia thirikari. Hamwe na ũguo augĩte kana hamwe na andũ arĩa mathikanĩtio matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo nĩ arangĩri erĩ hamwe na ehĩtũkĩri erĩ kũrĩa nake mũtwarithia ũmwe wa taxi ũrĩa ũhonokirio kuma matigari-inĩ macio arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ. Na minista ũcio augĩte nyũmba ĩyo yahĩtũkĩtio gwakwo ngoroba 12 ĩndĩ ene marongerera ngoroba ingĩ 4 mũgarũ na watho, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrĩcia gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho.
Maabitha a honge iria irahonokania matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 16 ĩrĩa momokire mwena wa South Sea gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mambire kũrũgamia mĩhang'o ĩyo kwa ihinda kũrũmĩrĩra wagagu wa kũmomoka kwa nyũmba ĩngĩ ya ngoroba ĩrĩa ĩriganĩtie na nyũmba ĩyo momokire. Na abitha wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ William Sifuna nĩ orĩtie andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na nyũmba ĩyo mathame kuona mũthingi wayo nĩ ũthingithirio nĩ mũrurumo wa nyũmba ĩrĩa momokire. Right now, we are suspecting there are some knives that are trapped there, the debris, and as you can see on the background, all the agencies are on the ground, machinery is on the ground. We are trying to work hard so that we can see how we can rescue those lives, the 4 lives that are suspected to be trapped in the debris. And at this moment, as we continue, his other adjacent building was also affected because its pillars were knocked and it's like it's delicate. So we are trying to move the members of public away and control the ground so that we avoid more casualties. And at the moment, the machines are on the ground. We are trying very hard to clear the roads that were blocked by the debris. And at the moment, so far, we are yet to arrive to those suspected lives. We are on the move to make sure that we arrive to where the bodies are or maybe where the casualties are. At least we can rescue or maybe remove. Na tũgĩthiĩ na mbere mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akorirwo akuĩrĩire mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrugagwo na kwenderio njohi cia ibango itũũra-inĩ rĩa Vision wodi-inĩ ya Kiamaina mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Na ikari itũũra rĩu arĩa marokire kũrũrũngana magĩkũmithia wendia wa njohi cia ibango mwena ũcio maugĩte mũtumia ũcio akoretwo akĩruta mawĩra ma ciĩbarũa kũrĩa ningĩ matarĩria atĩ nĩ kuma na matata ma thakame nyũmba-inĩ ĩrĩa auma. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ ekinyirie mũciĩ-inĩ ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Itũũra-inĩ rĩa Vision mita nini kuma kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Heshima thĩinĩ wa wodi ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwana witũ tweterwo ekĩimba Ngai Jehova Mwathani. Nĩkuo Priscilla Nyambura arakoretwo ũrĩire njohi-inĩ cia ibango mũciĩ-inĩ ngũthi ya wendia wa njohi ici kũringana na aikari aya. Ciana citũ cithireire gũkũ cia airĩtu na cianake matiguĩte ruo nĩnjiguĩte ruo rwa mwana ngaigua igũrũ rĩa ciana citũ Ngai tũmateithie. Tweterwo ekĩimba tũraregire gwĩtĩrwo muoyo nĩkĩ kana arehwo mũthenya ta ira ũguo tũrerwo nĩ araugire ira atĩ nĩ egũka mũciĩ tikava tu angĩramũrehire oke mũciĩ thaa ici tweterwo ekĩimba tũgwĩka atĩa nake. Ndoka kĩũria kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ ona thigari icio ciũkire rĩa mbere rĩ nĩkĩ gĩtũmire mamũrute ũrĩa egũikarĩte rĩrĩa mamũkomia thĩ tondũ ũrĩa mũkorire mbere na mũkora akomete amũkorire aigĩrĩirwo gĩtĩ-inĩ. Andũ a bamĩrĩ ya Nyambura nĩ macakaĩte kumana na gĩkuũ kĩa mwendwa wao ũrĩa maugĩte manageria kũmũhĩta kuma kĩmamo-inĩ gĩkĩ ndĩgũkarema. Njĩtagwo Kamau wa Thakaria ũcio wahurũka nĩ my sister tũkiuma nĩguo twacoka kuona matata ma thakame tũreyũria atĩrĩrĩ matata macio nĩ ma Nyambura ekumaga kũ nĩgetha acoke akorwo akomete hau auma. Okire mũciĩ gwakwa na nyuma toro mwene gwetagwo wa Muoya na mama na anake angĩ erĩ ndeikara hau ndameka arĩ kĩ wa Muoya anja niĩ ndiũĩ ngwambĩrĩria kũ na ngũrigĩrĩria kũ. Hũrĩirwo thimũ nderwo Nyambura ndarĩ muoyo Nyambura tũrarĩ nake tũgĩthika my brother. Nĩ kĩmamo gĩkoretwo gĩkĩhahithia mĩciĩ mwena ũyũ kũrĩa atumia macakaĩte nĩ gũthingitha kwa mĩciĩ yao rĩrĩ na wanake anini matuĩkĩte ithayo na ngombo cia njohi ici cia ibango. Maabitha a borithi makĩorotwo nĩ kũrekereria wendia wa njohi ĩno mũciĩ-inĩ ũyũ kwa mĩaka karũndo. Handũ haha nĩ hoĩkaine tondũ arĩa marahũra thimũ ngĩthikĩrĩria mahũrĩra borithi cierwo nĩ hang'ania marauga nĩ moĩ ũguo gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine nĩ kwa njohi. Nĩ ndona anake arebi magĩtũingata nĩ wega nĩ mũreka ũguo no rũciũ nĩwe. Ndagĩtarĩ Peter Mbae na Isaac Wahome Jambo Kenya nĩ atongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. President juzi araugire atĩ nĩ gũkorwo na kitengo ya kũhũrana na njohi cia ibango na bangi na andũ na thigari ciake cia hau citũire cionaga gũtirĩ kũndũ thigari itoĩ Kenya ng'ima kũrĩa kwendegerio njohi. Rĩu nathi hota gĩtengo kĩerũ no ikonio marathi makagũthwo ngundi ya nda magakira mathiaga kũu tarĩ igoti marathi kuoyo mũthenya then hatirĩ bata wa gũthiĩ tũkĩaria maũndũ maingĩ maũndũ wa mothe thirikari ĩtindekiuga nĩ gwĩka gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩho na sheria. Mũnene wa bũrũri amenye atĩ gũkũ njohi ngananie nĩ gũtũnina koguo nĩ wega mũno tuge borithi citũ cirute magũrũ ngonia handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Vision wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Thirikari nĩ orĩtio yongerere mũigana wa mbeca iria ĩtũmaga mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩguo aciari arĩa matarĩ na ũhoti matigage kũhinyĩrĩrĩka makĩrĩha bithi. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ MCA wa wodi ya Kongoya kaunti-inĩ ya Mombasa Samuel Mwaura, kũrĩa ningĩ ateterithĩtie bata wa thirikari gũthomithia aciari ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩguo makahota gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa ciana ciao irathoma. Mwandĩkĩtwo Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari nĩ ũrĩtio yongerere kĩgĩna kũrĩ mathukuru nĩguo kũhũthia mũrigo harĩ aciari mũno makĩria hĩndĩ ĩno ciana ciracoka mathukuru-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa wadi ya Kongoya kaunti-inĩ ya Mombasa nĩwe Samuel Mwaura hĩndĩ ya kũheana mabuku na indo cia mathomo kũrĩ aciari na arutwo arĩa matarĩ na ũhoti kuma gĩcigo gĩa Kongoya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Kũrĩ thirikari no nĩ mahoe mũno makĩria magerie kuongerera capitation nĩgetha ciana citũ iria nyingĩ aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũrĩha school fees matigatuĩke kũremererwo nĩ gũthomithia ciana ciao. Ningĩ mũno makĩria gĩthomo gĩkĩ kĩgeni kĩa CBC nĩ kũrĩ aciari aingĩ mũno makĩria matarĩ marahota ku understand na kuelewa ona maũndũ macio ma ku graduate kuma junior secondary gũthiĩ senior secondary. Oho Mwaura arathiĩ na mbere na kuuga aciari nĩ mabatie gũthomithio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa mathomo wa CBC, akiuga aciari aingĩ matirĩ marataũkwo nĩ mũtaratara ũyũ. Thirikari nĩ ĩrabatara mũno makĩria gwĩka uhamasishaji kana kũbundithia aciari na kũmamenyithia na ona ciana cikũrane na imenye pathway maana yake nĩ kuga atĩa na ningĩ makũrane atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩkũmateithia atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa baadaye. Hĩndĩ ya mũbango ũyũ aciari nĩ monanĩtio gĩkeno kĩao, aingĩ ao makiuga nĩ mahũthĩirio mũrigo wa gharama ya gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ. Kwa majina naitwa Josephine Bahati, ametupunguzia gharama kidogo kutupatia sanduku, blanketi, kitabu, geometrical set, vitu vinavyohitajika kule. Hasa kwa wale wazazi ambao pengine ni single parent ama wazazi ambao kwa wote lakini hawana ule uwezo, at least kidogo ametupunguzia ile gharama ya maisha. Naitwa Masi Hangai from Kongoya Junior Secondary School. Zitanisaidia kumanage na kupunguzia mzazi wangu gharama cause pale nyumbani I live with only my dad and in order to perform his duty ni lazima gharamikie. Tutagharamia zile zingine lakini kwa zenye tumepata pia ni nafuu kwetu. Aciari arĩa megũteithĩka na exercise ĩno arĩa maraingĩra secondary nĩ aciari 150 nginya 200, nao arĩa a primary arĩa megũteithĩka na exercise ĩno ni makiria ma aciari 1000. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũingĩ hamwe na ateteri ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre gũthikagĩrĩria maoni ma mũingĩ mwaka-inĩ ũmwe wa 2026 nĩguo gwĩthema mĩrũrũngano na mĩgomo ta ĩrĩa ĩrarĩ kuo mwaka-inĩ ũcio tũratirihire wa 2025. Mũgĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ hamwe na mĩgomo ya aruti wĩra mũingĩ ta arigitani hamwe na arutani nĩ yacũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe hamwe na kũhotomia motungata ma bata gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩkĩtwo Ainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Rĩrĩ tũingĩrĩte mwaka-inĩ mwerũ wa 2026 a Kenya mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari gũthikĩrĩria mũingĩ na kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gwĩthema mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda na ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri mwaka mũthiru. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ona andũ kĩũmbe, gũkũ ya arutani na marĩgĩtarĩ ĩgĩcũngĩrĩra kũrũgamio kwa motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Kwarĩ na maandamano ma Gen Z, kwarĩ na maandamano ma arimũ, mandagĩtarĩ matũraga andamanaga. Nĩ wega thirikari ya gwĩciria atĩrĩrĩ, most of the time tuandamanaga na the same things no cirekĩka, petitions cigakorwo nyingĩ mũno na maũndũ matiracenjia. Oho thirikari no ĩthing'ĩrĩirio gũtwarithia na mbere mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ kao na Kenya, oro hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya wothe nĩ athikĩrĩrio. Hamarĩtwa njĩtagwo Moses Wambũgũ. Wathani nĩ kuo tutige kuona andũ atene magĩathana, nĩ tugerie kuona thirikari ĩno kinyia gĩcaria andũ athĩ tondũ mathĩna maranyita Gen Z. Koguo ithuĩ no tuge thirikari ĩno nĩ tuone ĩkĩra youth leaders thĩinĩ wayo nĩgetha maũndũ maya mathiĩ na mbere. Thirikari respect ũrĩa andũ marauga na no nginyagia ĩke public participation ĩna maana nĩgetha andũ moka hamwe rĩ macagũra maũndũ marĩa marenda mekĩrwo rĩ na andũ nĩ moĩ nginya solution ya maũndũ mao. No nginyagia thirikari ĩthikĩrĩrie nĩkĩ kĩratũma andũ acio mende sewage kana mende kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ maramenya harĩa o marahinyĩrĩrĩka. Ona wa Kenya no morĩtio gũkorwo na ũmĩrĩru na gũthikĩrĩria atongoria ao arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria ũnyitanĩri gatagatĩ
gatagati-inĩ ga thirikari nao nigetha gukinyaniria tabarĩra cia ũthii wa nambere mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Most of the time tuiguaga makiuga atĩrĩ thirikari ndĩreka ndĩrafilfill but ona we ta citizen wĩna majukumu ya gwĩka. What is your role? Role yaku nĩ wĩkĩte ũguo rafa nĩguo twenje kuga atĩrĩrĩ mwaka ũkĩa ũguo wanje nĩ mwaka mwerũ na nĩ mwaka tũrona wĩna maũndũ mega. Let it be a year of action. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Aikari Transmara kaunti-inĩ ya Naroko kũrĩa njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ icũngĩrĩire ikuũ cia andũ na nyũmba kĩheri cikamundio mwaki nĩmanyitĩte mbaru birigiceni ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari na muoroto wa gũtigĩrĩra mĩcinga ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe nĩ yayũkio na gũcokio kũrĩ honge cia ũgitĩri. Amwe noguo no morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yahĩtana na mĩcinga ĩrĩa ĩtegũcokio nĩ andũ na njĩra ya kwĩyendera nĩguo thayũ ũhote gũcokereria mwena ũcio. Wanyuke wa Mbogua arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ David Resere nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũhiũkia mĩcinga 30 na rithathi 31 iria icoketio nĩ mũingĩ. Pongeza serikali kwa kazi nzuri wanafanya kwa ajili ya kufanya wananchi wa Lorgoria na wananchi wa Ngararo pamoja na Norete kutoa silaha ambayo walikuwa wakitumia kwa mapigano wa kikabila. Mambo ya bunduki hiyo ndio natesa sana. Bunduki hiyo itolewe yote alafu maendeleo hiyo imekuja ya mewa na kazi nyingine hiyo endelee mbele. Hapo ndio tunahimiza serikali kwa weke manani ya hiyo bunduki, maana bunduki ndio silaha mbaya na haribu maisha ya watu. Endelee kufanya juu chini kunyang'anya watu silaha kwa kasi kabisa ili tupate amani. Makiuga nĩ marenda thayũ ũcoke kuona kiumia gĩũkĩte thukuru nĩ cikwanjia kũhingũrwo na ingĩ matingĩthiĩ thukuru wona thayũ waga. Na watoto wetu pia wapate nafasi ya kwenda mashule ikianza kufunguliwa siku ya Jumatatu juu watoto wametumwa maeneo hayo na wengi na tunaogopa hata kupeleka huko kwa sababu huko sio salama. Philip Ogutu mwaruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya igwa mwena ũyũ akiuga nĩ marathĩnĩka kuona matingĩruta wĩra ũndũ ũmwe kuga marĩ na guoya wa gũcoka mwena ũyũ gũthiĩ na mbere na mawĩra mao. Kwa ajili sisi ni wapaliliaji wa masamba ya huko ya miwa wamefunguliwa mpya na ya factory. Sasa kwa ajili ya hiyo vita tuko na njaa na vile takaa tujui kwa maana maendeleo sasa ya hiyo makibarua kidogo imekatika. Huwezi ukakaa kwa samba za wenyewe na vita inaendelea unaweza wao bure tu kupoteza maisha. Nikajaribu tu kuhimiza serikali waendelee mbele wakase ili amani kuendelea katika hizo maeneo. Maana bila amani hakuna maendeleo ambayo inaendelea kushuhudiwa katika hizo maeneo. Ngiripotera mũciĩ gũtũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok rĩtwa rĩakwa no Wanyuike wa Mbogua. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia aikaria matũra ma Mutomo, Icaweri na Muthiga mwena wa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu no hathara maratara thutha wa nyamũ ĩrĩa ĩkwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ gũtharĩkĩra mahiũ mao. Maugĩte ona thengia maabitha rũhonge rwa KWS kũiga mĩtego gũtirĩ umithio monete kũrĩa ũmũthĩ nyamũ ĩyo ĩraire ĩgĩtharĩkĩra ng'ondu, ũndũ ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩra wagagu mũnene mwena ũcio. Pastor Mburu Wainaina gũkũ Mutomo Gatũndũ na ũtukũ ũmũthĩ nĩ tũbamĩirwo nĩ nyamũ ya gĩthaka na yoka yaingĩra kiugũ